Nitwacokereria mwiroreri wa njata na nijui kura guothe ragiturorwo na nja wa bururi nyurathi na mbere na kwirorera tabarira ino ya githima kia moyo ino ni Martin wa Janet ndamikira kundu gwitagwo Moi Davi. Moi Davi iri kundu gwitagwo Naivasha na nigukuhiriria gatura karia njirega gukagetagwo na Kongodi. Na guku kuri na uhoro na ngai ni mwega tondu aikuo itu maihurite guku ni andu ngiri na ngiri na ni gatangira we ni kuraihu na hindu ingi ndamuririe ati ni kundu kuraihu kundu kuraihu ni kundu kuraihu thabari ni neneno tondu riu ukuma na Naivasha ningi nginya guka guku no kilomita iria ndaritie uhoro wacio magana meri ma kindu no ngai ni mwega ni atuhea hinya na njata tondu ni utheri wa ruriri igoka guku nigetha riu mbuye njaru citu nigetha rucio tugakona eroreri ajata otogura twirorera mwiroreri uguo weka wega niwe weika na mukundania watu mai ngai witu ni akamukundia reke tukundie mucio tu mai utekurora kana utekumenya kana mucio no makumenye we wika undu wa hitho we ko uria ngai angigutethia na kurugamana mwana uyu uramuona life uyu uramuona mathina maya aragerera kiga gya kagya thiri we wi mudrume ungikiona thai ci no igwetha muno ona gikiyo na kiyo na marima maironda kiga gya kagya thiri kiria ngituika mudrume nakio kiria kingituma mudu uyu rucio gato ciarira njiaro ciake no ni atiriri ngai ni mwega umuthu theri wa ruri yukite guku mwana uyu agukira aga kuhona ironda ici tuke gutu celebrate twire mwathaini wega ni tondu amaiko mari ekite tondu muteithia wa muthini ni ngai agwatagia gwatio ndakwe pb ndakwira ni 492779 account wandike Victor Karanja na niragithia hau thini wa screen ni thina mbere na gwika uria ngai aguteithia tuthina mbere na gutaririo ruo ruo rogeragira mwana uyu na yo thina mbere na kuhurira arataku umere mateithie mwana uyu na njira uria ngai agiguteithia karibu sana riu ri mwana uyu ni watwira mathina maria agereire na ruo ruria ageragira no tuthererie wega muno twireriria etoro reikarite haha na mwana uyu ithu ironda gigi giathondekwo gigikoima uguo ni atia guthiaga na mbere mwana uyu hindi iria ndinake uguo ni ngoragwo ndina stress imwe nyingi muno ni tondu hindi iria nyitwo ni ruo ona nginya gutiri mundu ukoragwo na thayu ona munini thiini wa nyumba ni tondu mwana uyu ni akoragwo na ruo rumwe ruo ruo ruria rwitagwo ruo ni tondu marima macio hindi iria mangihitia hanini uguo eteithie maingirwo hanini uguo ni tumathugumo mwana uyu ni akoragwo ena ruo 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 rukiru ruo ona ati ukona nginya nyumba iyo ona mundu auma muhutu ni aremwo biubiu ni kuria ithui utuku tutikomaga tuturaga mwana uyu riu no umunyitire agikomete na akomete na nda tondu wa mukomia na akomete na ngara ironda iria no irihutio na no iraigua ruo riu nie ni ingihoya tu mundu wa wendi mwega angiringwo tu ni tha iguru ria mwana uyu ni tondu mwana uyu ena ruo mwana uyu ena ruo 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 ruria rwitagwo ruo kwiragwo mundu wa na rumwo ni nyoka onaga kamukwa agethiri mukuo riu hindi iria nie ndirarora mwana uyu nie ona ni ndagire nginya arata tondu njiragwo ni ndarekereirie mwana murimu riu nie ndirarigwo riu nie mwana murimu mwana na ni wakwa ndarekereria murimu atia na nie hinya wakwa hari ukinyite nie ni nginyite muico riu nie ni ingihoya tu ni ingihoya mundu wa wendi mwega mundu uria ungiringwo tu ni tha cia mwana uyu angiteithia o uria angihotithio ni tondu mwana uyu ena ruo mwana uyu ena ruo ta ihinda riri ndina mwana ungi munini ona ndaninite mweri nie ndina ihinda iritu iguru ria mwana uyu ndarora uyu ngarora uyu ngoria ngai ni ihitia ririku riri ingikorwo ndekie ungikorwo ukiherithia no ni tuthomaga maandiko tukerwo mangiti mahitia maitu no ni ngai ni ekaga maundu nigetha one haria ukinye uritu wake uri thiini waku riu nie ni ingihoya tu mundu o uria ungiringwo ni tha aigue tha tu aiguire mwana uyu tha ni tondu mwana uyu ena ruo mwana uyu ena ruo mwana uyu ona ungimurora uguo biu biu nginya ni arugamire gukura ni ruo ni tondu mwana wa miaka itano ni mwana munene uyu nginya ni arugamire akirugama uguo gukura agikinya ta kinya muico ni ruo ruria akoragwo na ruo guku kwagire gukiaga nginya thayu kwagire thayu ukiaga nginya itura thayu ukiaga nginya thiini wa mucii
ni undu wa mwana uyu ni kuonagwo to ramenya no ngai aiguru ni oi thina oi muthenya mu wa mithenya na ngai agakinyia thina oi wa mwana muicho nie ne njwiritwa yake no rikagocwo na guka muguta kai farwa ire kuici mutageta gukinyiria kona mbeca iria irabatarania guko turutaga ki farwa kia kurimira kia kurima na nyambe njokio haria gabere-ini ni itagite mwana uyu ni twarimaga no ndagikere ndagire mwana uyu guo tondu nio ndamugire na mathina twathira nginya kuri mundu uria watukomborithitie mugunda tukimwira tunengere mbia icio ni undu wa mwana uyu riu kumania na hau tutire twahota ringi gukorwo tukinyita ciringi uguo ati ngithiere he handu mugunda utanyite muicho wa mwaka ni ukanyita ngiri ciaku ikumi ithue ndagikere no ona irio ithiragira mugunda tondu ona mbia ni wagire cia gukombora guko migunda ni gukombora kombora guko na andu aingi guko ni kwa mathai ona andu aingi matire migunda guko andu ni gukombora makombora migunda riu waga mbia we ugaikara uguo kibarua no uthire kwa mundu uri gwa ciringi magana meri ciringi magana meri uguka uria kana uguka woyo tware mwana thibitari na wina ciana ingi hani iragwetia gya kuria na ni irathoma riu ni hakinya hau nie ngona fio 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 muturire muturire ni uritohire fio no ngauga otiriri muthenya umwe wa mithenya ri ngai no arihutia no arihutia o mundu na mwana uyu atuike wa gukinywa ni thina uyu muicho na ni muri mweciria gwetha mbeca nigetha mwethere mwana uyu mbeca cia kumutwara thibitari kana cia kumuthondekithia hindi no araumite ironda ici ingi ihohu ni ndahoire mbeca muno na ngithii nginya kuria nene da bire ngihurira MP wa guku thimu ngimwira ndina mwana murwaru na ndirenda ndimutware thibitari ena thina fulani anjirire atiri ateterera ni ngukuhurira thimu hindi iraiguire thina uria ndinaguo MP ucio nderigaine kuhurira thimu nginya riu nginya hindi iria ya kambeini igikwo no twagiginyanaga no horo uyu no wamera makona undu ucio ni muritu muno hariyo riu nie ngakirigwo riu nie ri angikorwo ni wakirituhira andu anene ri tugicoka tukihurira MCA witu thimu tukimuna twina thina fulani ni ugututeitheria mwana wi haha atwirire hiri nie inyue ri eterera anjirire nie kwanja nie ati eterera ni ngukuhurira thimu no ndaigana kuhurira thimu kuma muthenya ucio riu nie mwana ungiturite tugikinyanite nake uguo ndona ciringi igana kuma guku guthii kumutwara tu kiriniki Naivasha utari na kuma ciringi magana matano ndungiuma mucii na gibarua kiu urathii ni kia ciringi magana meri na magana maya meri no marigura gia kuria magana maya meri no marithomithia mwana wi mucii uyu riu ni hagikinya handu ngiona riu ni nginyire muicho fio wa mwana uyu riu ngieterera kiugo kia muicho kia iguru riathane ni tondu mwana uyu ngai akimuheana ari na gitumi na kuma ginya Naivasha kari kilomita cigana hihi ni haraihu ho tondu ti handu hangigithio maguru ngari imwe ngari uguo ici cia bara kuma guku ginya Naivasha ri hagiciringi magana meri ma 50 kuma haha ginya Naivasha ucoka kuma guo ko ni Kenyatta teo ukariha magana meri ma 50 ginya Nairobi kuma Nairobi ningi guthie Kenyatta kuu nakuo kurihagwo igana riu ukona mbeca icio utari nacio ona uri na wendo ati ona mwana na ruo fio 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 nie nyumaga ona njiraga ngai tu ndukareke tu ndware tunda twanda ni tondu na nie ni ndeta indo nyingi nie ni ndeta indo nyingi barabara ino indo atia bagi ngitwara mwana thibitari ngathie mbia ni ithireire bara bagi ikorira ngari-ini nie riu ngathuka mutwe ona ni andu manyona makanjira we na ni tukugwi wathie ku ni tondu nie ni thukire mutwe gita ni ndaire makadi ma thibitari ndathi thibitari taru ona ndagikeno kadi ya muicho wa thibitari ndire iria ndirathiite nayo ni orire ndagweterwo mbia iria ni muto wakwa ni warugire iria wagweteire iria ndagweteirwo muto wakwa ukiruga bagi ya mwana ikiura ikuite nguo cia mwana na makadi mothe maria ndari namo makiura kundu ngirigwo ruo no urathie kumetha urutetie naku no tondu tikwe nie ni haria ndaigure ndagweterwo mbia ona itari ndaigua bia tondu nie ndambiriirie kurire o kuu thibitari ngirwo ihe okorwo ndwina mbia okorwo ndwina mbia nie ona ni ta kura ndorire kura biu tondu ni marakwira ihe hikahika mwana uyu i mwana uyu ni arenda guthondekwo riu nie ngakirigwo nie ndirahikahika mwana na ndiri mbia na nio madagitari makinjira hihi riu nie ngiigikara uguo
ngäkä inåka na nä ndateire indo imwe nyingä må ndo ndarä nayo onayo nä orä ire makä mbagi-inä ä yo ona ndirä ndahota nginya kuoya rä rä ikinya ä rä a å rä a ithiaga må ndå gå kä gä ra kana gå thiä gå kä carä rio kana kwerå hä rio nä tondå ona ngä å ka ndateire ngä te kinya mbia niä ndathiaga ngari-inä niä kä rä ro kä rä a ndakoragwo nakä o ona ngwä cia kå rä andå mangä nyona mamenye nä tondå niä ndanatukä rä rwo nginya gå tukä rä rwo biå na ndä na mwana na ndirä mbia na no ndä inå ka hena må ndå å ngä å ria atä rä rä a aroria kana nä å rä na må thuri niä må thuri nä ndä na må thuri å yå wakwa rä nä wagä barwo nake ndarä enyitä rä ra atä handå angä rwo atä rä ähä nä agå thiä nä acokacokanä rie mbia ä mwana athondekwo nä tondå ona hä ndä ä no ndä ramå twara nä å ndå wa mathä na maya rä twakoragwo onake kå mwa igua mbia nä ona ndä må mä rä ru kå må kä ra agweterwo mbia we nä tahå kaga må twe nginya nä tahä ngä ca ona å ngä muona thaa ici nä ona ndä njä ra ngai tua kamå he hinya nä tahä tanire nä å ndå gwä ciria igå rå rä a mwana å yå wake arutaga gä barå gä a må thanga gä barå gä kä kä a må thanga nä ngari yå ke kana yage gå ka tita gä barå kä a må gå ra atä nä å ramia kwaura nä ngathi rå cio nä ngathå kå ma makwa merä å yå nä aumä re harä a eterere ngari yå ke njikie må thanga gwakwa kuoneke gä a kå rä o kana yage gå ka rä u ona mathä na maya ma mwana å yå rä nä matå mire nginya hane meciria make ta mahanire ta kaå ndå nä kå maka rä u niä njä raga ngai tu amå ririkane ndamwongerere hinya nä tondå nä nyonaga onake nä akoragwo aritå hä irwo wa gwä ciria nä waigua må tumia å guo areyaria na areyoria å guo nä tondå wa ruo rå rä agä rä ire na mwana å yå mwana å yå nä wa mä aka ä tano na mwana å yå ona mwana haha ndä reciria producer wako gwä two kezia må tukania wa mbica nä arakorwo akä onania atä ironda iria cina mwana å yå na gå kå thutha nä ironda nene må no ironda cina ruo må no na mwana å yå aikaraga nacio na aikaraga ohetwo cuka å guo na å ngä rora nginya magå rå maya nä maconoku na ironda icio na nä makoretwo magä thibitarä na njä ra nyingä no nä tondå wa gå korwo mbeca ikamahinyä rä rä ka na njä ra nene må no na we å rori å horo wa kandi ya NHIF kandi ya NHIF nä waigua manakorwo nayo na nä ma kandi ä yo nä yo ndä rambire kå rä rerwo kandi ä yo nä maremirwo nä kå gata nä kwaga mbeca na kå ringana na å raigua gå kå rä a gwä tagwo moindabi ä no na rä a moä history ya gå kå kwä na thä na gå kå thirikari nä ĩrabatarerwo mbå ia andå aya mathä na na gå kå icagi-inä nä maingä må no må no må no må no andå aya mena mathä na we wä na irobi tera ngai nä wega we wä handå gataå nä å raingä ria ciringi ciaku oro må thenya ikå mi o å raingä ria ciringi ciaku igana kana magana matano ä ra ngai nä wega nä waigua må thuri wa må ciä å yå arutaga wä ra wa må thanga na niä nä njå ä andå acio marutagä ra wa må thanga metagä rä rori ciå ke na rori icio cikuma kå rä a cikuma kå gä ra må thanga ciå ke nä getha mabokere kana marute må thanga na nä kä å ä marä hagwo mbeca nini kuma magana merä å guo harä na å ritå na makä gwä ta mbeca icio rä kwä må ndå å ngä å ria ai mbeca icio nä ciä nini ngiri magana matatå mwana å yå athi ngå mariwa mau rä andå acio magä ta gå canga nä kä gwä ta bamä rä nä kå rä andå magaga mbeca na mbia nä må ä kå rä andå maciagaga å guo agä korwo we wä ngoro ya gå teithia agä korwo nä å iguaga atä gå teithia gwaku gå teithia gwaku nä kuo nä kuo gwakaga må no rä gå tangä tä kä ra tu o tå rä a tå rekire o itå ra rä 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 a ngondi na tuä ke o rä ngä nä njå ä kå andå manoria nä kä mati nä atokä te gå kå gwitwo na kwä na ndwari aca cåthä rä rie mwone mwana å yå ironda iria ciä thä inä wake ironda ciä na thithi ironda ciä na maithori ironda ciä na ruo ironda cirä a nunga ironda ciä na maå ndå moru mwena we aciari kä ga gä ake gä a ciari kä na kä ronda bado na we wä må hä rä ga wa iburahimu ngwä ciria kana wä må hä rä ga å ramenya iruo rä a rå korogwo thä inä wa må ndå hä ndä ä rä a kä ga gä ake gä ciari kä na ruo na rä u mwana å yå å ramwona rä nä mwana må gima å ngä mwona å rä mwana må gima mwana må gima no nä tondå wa mä aka ä rä a nayo nä mä aka mä ingä no nä tondå wa må rimå å cio ndakå raga o guo waigua ndakå raga ndangä kå ra ndangä thiä na mbere tä kä rai tå teithie mwana å yå tå teithä tie andå aingä må no bå rå ri wa kenya ona magä kaga kå ririkana ngai witå nä agatå ririkanaga na njä ra citå na å teithia å tå teithagia nä njå ä ndå koragwo wä wa tå hå korwo wä wa tå hå ndå korwo wä wa tå hå ngai nä atå ririkanaga waya gå korwo biacara yaku rä theremaga waya gå korwo gwaku rä ciana ciaku cikaraga na å gima mwega wa mwä rä nä å citwaraga happy oro må thenya oro må thenya kana o wikendi nä woyaga ciana ciaku gacitwaraga ona gaciä kä ra ngari
ugacitwara kundu igathi gukena ona hihi Easter teno riu ugukumirira kundu kuraihu muno tondu kaini akurathimite kuri na andu marahinyiririka kuri na andu marakaya kuri na andu mena ndwari kuri na andu marwarite na ngwiraga guku thino murimu na cira murimu na cira tuhoyage ngai atweheragirie murimu na cira aikorwo ndwi na indo icio cierĩ ĩra mwathaine wega murimu na cira atĩ ndũrĩ njera na gwaku gũtiĩ na murimu ta ũyũ ũraigua atĩ mũtumia nginya cukari nginya kĩ nginya pressure ciothe ciana haica nĩ gũkorwo atĩ murimu ũrĩa wĩ gũkũ tatara mwana waku agĩkoma na ironda iranunga tatara mwana waku agĩkara arohwo hau nĩ ruo rũigana atĩa tũteithie mwana ũyũ ũrĩa ngai witũ egũgũteithia namba ya paybill nĩ ndakorwo ndaheana nĩ 492779 wekĩre ũgũikia hau ngai nĩ egũkĩririkana account number kwandĩka rĩtwa rĩa Victor Karanja nĩ gũkorwo ũteithĩtie mwana ũyũ na mbia ici nĩ igũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ ahona na o ũrĩa tũratigia tweka gũkũ ũguo nĩguo tũgwĩka mwana ũyũ tũgũtigĩrĩra twamũtwara thibitarĩ iria njega thibitarĩ cikũmũthondeka na mwana ũyũ tũrũmĩrĩre tũtigĩrĩre atĩ nĩ athingwo marima mau na ena thayũ rĩu na araikara mũciĩ e mũgima ironda na ngitiramũmbĩrĩra nĩ tondũ wa ironda tabarĩra nĩ gĩthima kĩa mwo tũgũcokeria ndarĩke kuma mbũrĩki nĩ njĩtagwo Martin wa Janet gũkũ gwĩtagwo Moidathi Naivasha constituency na ngai no mwega tondũ gũtirĩ mũndũ ũhũrahũraga hũri akaiga mũrimũ ũke gwake no ũyũ ngai nĩ ekũmũhonia tũgũcokereria